Rĩrĩ wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria Akenya aingĩ arĩa matarĩ mawĩra makoretwo makinyotera mĩeke o yothe ya mawĩra ĩrĩa ĩngĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ ona kana nja wa bũrũri. Makiri ma Akenya makoretwo makĩyumĩria kũndũ gũtiganĩte kũrĩa kwanĩrĩrwo mĩeke ya mawĩra ona ĩrĩ mĩnini atĩa. Ĩndĩ ta hũra mbica mũndũ ahetwo wĩra nĩ President gũtungatĩra bũrũri gĩturwa-inĩ kĩna ĩndĩ akarega. Ũyũ ti ũndũ mũgeni kuona amwe a athiriti ya President William Ruto arĩa amũrĩte gũtungata ikĩro-inĩ itiganĩte makoretwo makĩrega wamũrani wake makiuga matiaharĩire gũtungatĩra thirikari yake. Amwe nĩ arĩa marutire wĩra mũnene hĩndĩ ya kambeini na kũmathĩra thirikari ya Kenya Kwanza kura. Ĩndĩ rĩera rĩũru rĩa kĩũteti bũrũri-inĩ, thirikari kwaga kũhingia na kũgũkwo ciĩranĩro hamwe na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ kuoneka kwaga kũiganana na mũrutĩre wa wĩra wa thirikari nĩ imwe cia itũmi iria itũmĩte athiriti a President William Ruto gũkenerera kwamũrwo ĩndĩ makaga wendi wa gũtungata. Mũthiriti wa President William Ruto, Millicent Omanga, nĩwe wa ica ikuhĩ kũrega wĩra arathukĩirwo nĩ President. Mũteti ũyũ aramũrĩtwo ta mũmemba komishoni-inĩ ya gũtheria njũĩ cia Nairobi ĩndĩ arauga ndeharĩirie gũtungata kumana na itũmi ciake cia mwanya. Ciumia ithatũ mbere ya Millicent Omanga kũrega wĩra wa gũtheria njũĩ cia Nairobi, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Machakos Town Victor Munyaka onake akoretwo arega wĩra ta mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrĩa rũthondekaga mbegũ cia mahiũ KAGRC. Munyaka oigire kumana na rĩera rĩa kĩũteti rĩrĩa rĩkoretwo kuo makĩria ngucanio gatagatĩ ka President Ruto na ũrĩa ũrarĩ mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ kĩmwe kĩa itũmi iria ciacũngĩrĩirie we kũrega wĩra ũcio. Munyaka na Omanga marĩ anyiti itemi anene kambeini cia William Ruto na mamũrĩtwo gũtungata ta anini ya maminista kana CAS, iturwa iria ciacokire gũteanĩrio nĩ igoti. Ona President wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ Faith Odhiambo nĩ arega kũrega wamũrani wa President akiuga kũmbwo kwa ndudu ya mwanya ya gũthũrima thirĩ wa bũrũri nĩ mũgarũ wa gatiba. Odhiambo amũrĩtwo ta mũmemba gatagatĩ wa andũ anana kamĩtĩ-inĩ ya mwanya ya gũthũrima thirĩ wa bũrũri. Kĩama kĩu gĩatarire President kwaga gũthukĩra andũ mawĩra mũgarũ wa gatiba na kũmenyerera kĩgĩna kĩa mũingĩ. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mũgirango ya mũhuro Vincent Mogaka Kemosi onake nĩ arega kũrega wĩra wa President William Ruto thutha wa kwamũrwo gũtuĩka barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Ghana. Kemosi andĩkĩire mbunge marũa ma kuga nĩ atuĩte itua rĩa kwaga gwĩkinyia gũthũrimwo thutha wake kũrega gĩturwa kĩu. Ona mũtirithia wa George Wajakoya akĩhũranĩra gĩturwa kĩa President nĩ arega kũrega wĩra amũrĩtwo nĩ President William Ruto. Justina wa Mai amũrĩtwo ta mũmemba gatagatĩ wa andũ angĩ 20 gũthuthuria ũkinyanĩria wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Akĩrega wĩra ũcio, wa Mai acokerie President ngatho nĩ kũmwamũra ĩndĩ akiuga ndangĩahotire gwĩtĩkĩra mweke ũcio. Hamwe na ũguo, wamũrani wa President William Ruto kũrĩa ũragarara watho ũthiĩte na mbere na gũtũngio igũtha igoti-inĩ. Igoti inene nĩ rĩrĩga gũteanĩria kwamũrwo kwa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA. Igoti rĩkiuga kwamũrwo kwa Anthony Mwaũra kwarĩ mũgarũ wa watho. Oho igoti nĩ rĩrũgamĩtie Charles Gĩthĩnji kũihũria gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya gũthũrima ndawa bũrũri-inĩ thutha wa wamũrani wa President gũtetio igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.